Wilson na Ann magĩire ngumo thutha wao gwĩka ũhiki ũrĩa wĩrĩkanaga wahũthĩrire ciringi 100 tu, mbeca o iria tu mahũthĩrire kũgũra mbete. No thutha wa ndeto ĩyo kũhunja kũraya na kũnene, makĩgĩa ngumo makĩria nĩ tondũ wa wendo wao ũrĩa ũtarũgamirio nĩ wagi wa mbeca, na andũ a wendi mwega makĩĩrutĩra gũkinyanĩria iroto ciao. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Wilson na Ann nĩ matugirwo na njĩra ya mwanya na gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega, magĩa na igongona rĩa mwanya na rĩa goro mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mĩaraho ya ũmũthĩ yuma ya mwanya kũrĩ erĩ aya na ningĩ ngũrani makĩria na thikũ ingĩ ciothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kuma ngari, nguo ona meharĩria marĩa mangĩ thĩinĩ wa ũhiki ũyũ mauma ma mwanya. Nyĩmbo na gĩkeno kĩnene nĩcio ihumbire igongona rĩrĩ rĩao. Mũgarũ na mĩthenya ĩngĩ ya ũhiki, erĩ aya matinacokera mĩhĩtwa yao, gĩtũmi nĩ mehĩtĩte o erĩ hĩndĩ ya ũhiki wao ũrĩa wamaheire ngumo ĩyo. No magĩa na ihinda rĩa gwĩkĩra thaĩni certificate ya ũhiki wao. Kũringana nao, ũyũ nĩ mũthenya matakariganĩrwo, gĩtũmi gĩkĩ nĩ kĩroto kĩao kĩhingĩte. Venye ambavyo nampenda, sikumpenda kwa sababu ya kitu chochote, lakini nilimpenda kwa sababu nafsi yangu ilimchagua. Na mimi Jesus, Jesus to you. Aciari ao o nao matinahitha gĩkeno kĩao kuona atĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkire maigua ciana ciao cieka ũhiki wa ciringi 100 ona thengia wao gũkorwo nĩ mamahete irathimo ciao. Hĩndĩ ciana ici ciendanire nĩ mangorire na makĩnjĩra nĩ mekwenda gwĩka ũhiki, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mendire gwĩka ũhiki ndethukia ngĩigua ndirĩ na hinya mũiganu, ũguo ndarĩire mwanake wakwa wa njohi ngĩmwĩra ete mũirĩtu nĩgetha moke ndĩmarathime, na hĩndĩ ĩrĩa mokire ngĩũria mũirĩtu kana nĩ ahoete nyina rũtha, akĩnjĩra onake nyina nĩ amũhe rũtha mathiĩ magaikanie na Wanjohi. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mokire nĩ ndamahonjire na ngĩmatara, nĩ ndamatarire mũno mũthenya ũcio tũgĩikara nao niĩ hana ta ithe wao na ngĩmera ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Erĩ acio megũtũra me kĩririkano kũrĩ aingĩ na kĩonereria atĩ wendo wa ma ndũroraga mbeca ona kana mayũ ma mũndũ. Ũndũ wa mbere nĩ ndarigirwo ũrĩa nginya ngwĩra aciari tondũ nginya nĩ mamenyete tũreka ũhiki mũnene, rĩu gũthiĩ gũcoka kũmera atĩ gũtirĩ na mbia kĩ kĩ ũguo, rĩu gũkorwo wĩ ũndũ Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.